Kĩhĩtahĩtano gĩa kũihũria ithenya rĩa gĩturwa kĩa ũgavana wa kaunti ya Nairobi nĩ kĩnyitithĩtio thing'a makĩria kũrũmĩrĩra ikinya rĩa ahũranĩri matiganĩte ũndũ ũmwe na ciama cia kĩũteti kũneana maratathi ma ũamũrani wa arĩa monanĩtie nyota wa gũkahũranĩra gĩturwa gĩkĩ kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Rĩrĩ ũmũthĩ uma mũthenya wa mũthia kũrĩ othe kũneana maratathi mao kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya ithurano. IEBC kũhĩtũkĩra mũtambo wao wa Twitter nĩ mahinyĩrĩirie ikinya rĩa kwamũra ũmũthĩ ta mũthenya wa mũthia kwamũkĩra maratathi ma ũamũrani kuma kũrĩ arĩa marenda gũkahũranĩra gĩturwa gĩkĩ ta andũ kĩũmbe. Ũndũ ũmwe na ciama cia kĩũteti kũrĩneanĩte marĩtwa ma arĩa marahĩtahĩtanĩra tigiti wa ciama icio, ũndũ ũmwe na monanie tarĩki yao ya gũtabania ithurano cia wamũrani. Kĩama gĩa Third Way Alliance nĩ kĩamũrĩte wakiri Miguna Miguna gũkarirũkia bendera yakĩo gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩnini na kĩrĩa kĩharĩirio gũgatabanio tarĩki 18 mweri wa ĩrĩ mwaka ũkĩte. Hello, the majestic people of Nairobi and the people of Kenya. This is General Miguna Miguna speaking with you from exile. I am running for the position of governor in the next by-election. And I would like you to come out in large numbers and vote. Vote for transformation, vote for vision, vote for integrity, vote for the elimination of corruption, vote for the development of Nairobi. Maya nĩ rĩrĩ mũikia kura ũmwe ũĩkaine ta Josephat Gedo athiĩte igoti-inĩ akĩenda rĩrũgamie gũtabanio gwa gĩthurano kĩnini kĩa ũgavana wa Nairobi, akiuga nĩ ũgwati mũnene gĩthurano gĩkĩ gũtabanio ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Gedo ningĩ nĩ athingatĩte igoti gũteanĩria watho ũrĩa warũgamirie gũthũrimwo kwa Anne Mwenda ta mũnini wa gavana rĩrĩa amũrirwo gĩturwa-inĩ kĩu nĩ ũrĩa warĩ gavana Mike Sonko. Gĩturwa gĩkĩ gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra ikinya rĩa mbunge ya Senate gũkindĩra itua rĩa mbunge ya kaunti ya Nairobi rĩa kũhagũra Mike Sonko ta gavana wa Nairobi na mĩthingi ya ũhũthĩri mũru wa wabici, ungumania hamwe na mangĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.